Ah, good, good morning, good morning family. Mwathani arogocwo. Mwĩna thayũ? Ngai nĩ atũmenyereirie na ithuĩ na ngwĩhoka nawe Ngai nĩ akũmenyereirie harĩa hothe ũrĩ. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera hĩndĩ ĩrĩa twagĩũka tũgakĩmenya twĩna arata na twĩna family ya gũtwĩrorera. Ngai witũ amũrathime, we never take that for granted. Thank you our subscribers, thank you our commenters, thank you our likers. Ndiũĩ kana kwĩna gĩthũngũ ta kĩu, I don't know kana nĩ kũrĩ likers, I don't know. But we thank God. Na Ngai nĩ mwega, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine na inyuĩ, na nĩ ndĩragĩtĩkio na inyuĩ mwĩna thayũ. Na kũrĩa mũtindaga, Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amwĩkĩte wega na amũkinyĩrĩrie destiny-inĩ cianyu. Thank you arata arĩa mũtũhũrĩire thimũ mũgatwandĩkĩra message ona mũgatwĩra nĩ tũraruta wĩra mwega. Thank you arata akwa kũrĩa mwena wa America, mwena wa Norway, nĩ ndĩraririkana na mwamũkĩre ngeithi citũ na inyuothe handũ mũratwĩrorera handũ thĩ yothe yarũma tondũ nĩ mũtwendete na nĩ mũtwĩroragĩra. Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩke wega. Rĩu nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twacoka o rĩngĩ na in the house twĩna mũthuri mũrata witũ mũno na nĩ tũkwenda kwaria o maũndũ maigana ũna nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa Ngai ekwenda tũkĩigue mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩcoke tũkĩmenye tũkũrora nakũ tondũ rekei ndĩmwĩre no gũkorwo gũtarĩ kwega mũno no kiugo kĩa Ngai kĩrauga the just shall live by faith, the just shall live by faith. Are you just? Ũngĩkorwo wĩ just ũgũtũrio nĩ wĩtĩkio na Ngai witũ amũrathime ona ihinda rĩrĩ kũritũhĩte mũno ndũkanaumagare ũguo wage kanyamũ ũngĩgĩkua. Rĩu nĩ tũkũmũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Shama in the house nĩgetha tũkĩarie maũndũ 1 2 3 tũgĩcoke tũgĩcokererie. Ikara o hau ndũkehere nĩgetha tũgĩcokereria tũgĩkorwo twĩ hamwe nawe. Tũkũmũnyita ũgeni o hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno. Ithuĩ nĩ twatia gacai nĩ ũndũ wa gũkĩigua heho na tũtingĩgĩtĩkĩra gũkĩigua heho Ngai agĩtũrathimĩte nĩkĩo mũrona tũkĩnyua gacai. Tũkũmũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia na ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgũteithĩka tũrĩ ithuothe. Bishop, Yes, Kate. karibu sana. No wĩyũmĩtie? Ĩ mũno mwana witũ. Ĩ wa kairĩtu ti wa kahĩĩ. Ĩ ngwĩra wa kahĩĩ ti wa kairĩtu. Rĩu ndũĩ rĩu ingĩkwĩra rĩ no ndĩgĩkwĩra wa kahĩĩ ndingwĩre wa kairĩtu ti wa kahĩĩ. O ũrĩa rĩkorombora mũndũ wothe eyũmie kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu. Na nĩ ndĩretĩkia ona andũ aya nĩ meyũmĩtie na nĩ tũkũmanyita ũgeni. Ngwenda ũmageithie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa program itũ ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona tũtirĩ na mathaa maingĩ nĩgetha tũgĩcoke tũkĩmenye nĩ atĩa tũgũgĩka. Ndũkĩgeithie andũ aya tondũ ndũkĩmerĩga. Geithĩka mwĩroreri na mũcũthĩrĩria na mũthikĩrĩria, njĩtagwo Bishop Shama, nĩ njũĩ nĩ tũgũgũteithia. Ĩĩ. Yes. Karibu sana Bishop, kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine, nĩ ndetĩkio nawe wĩna thayũ na famĩlĩ yaku. Nĩguo. Na Mwathani nĩ akũmenyereire, ona ithuĩ twĩna thayũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Yes. Na rĩu tuoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũĩ ndũngĩtwagĩra kĩndũ, tondũ hĩndĩ ciothe tuoka nĩ ũkoragwo na kanyamũ gaitũ ga kũrĩa. Na he andũ manjĩrĩte ngũgeithie, andũ aingĩ mũno ti ũmwe, a kuma mabũrũri matiganĩte na no twage kũmagweta o mũndũ na rĩtwa rĩake, no nĩ tũkwenda ũkĩamũkĩre ngeithi icio cia wendo wa Kristo, na tũgagĩtĩkia Ngai nĩ mwega, nĩ makenete nĩ tũraruta wĩra mwega. Na thengiũ nĩ tondũ nginya inyuĩ mũratwĩrire nĩ tũmicĩte. Now we are back like we never left and we thank God nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Karibu sana Bishop, Asante, Kate. nĩgetha tũtwarithie hau mbere nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũikarĩte. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twaririe ũhoro wa arata na tũkĩona ũrĩa arata mũndũ ndaiguaga ruo nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wa betrayal nĩ mũndũ, but when you look back Ũkona nĩrĩo nũ. wonaga mũndũ ũrĩa wagũtheca tũhiũ hau ũkamenya ruo rũkaingĩra. Na nĩ twakĩaririe ũhoro wa arata even as a nation nĩ tũkĩonete such kind of betrayals, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragĩtĩkia atĩ wĩna kaũndũ ũngĩtũhe ũmũthĩ na ndiũĩ kĩrĩa wakĩrehera famĩlĩ ĩno ya Kĩtinjo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Kĩtinjo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Nĩ mũgũikania na mũndũ no mũndũ ũcio rĩ arakũrenga mĩri. Ũhinga. Na ũhinga nĩ ũninĩte mĩciĩ mĩingĩ. Na arogi rĩ nĩ hinga tondũ nĩ kũrĩ arogi mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũikaraga. Mũndũ ũcio aretua nĩ mũrataguo na in a real sense nĩ thũ yaku. Na kaba kũmenya mũndũ akwĩre nĩ thũ. Gũkĩra mũndũ ũcio wĩtuage nĩ mũrata no nĩ thũ yaku. He mĩario ĩraririo nĩ Trump. Trump rĩu nĩwe president wa United States And of America. Congratulations to Donald Trump. No harĩ kaũndũ andũ a Ngai, the people of God. Ah, niĩ ona ndaiguire rĩrĩ, ndaiguire mĩrango yakwa ya gũthiĩ America rĩu nĩ mĩhingũku. Amen. Tondũ nĩ kũrarĩ nduma, and by the way, Rĩu nĩ ndĩ gũkũritũ. No way, no way, rĩu kwagĩrĩte mũno. Nĩ ndĩ gũkũritũ. Ah, nĩ kũrĩ andũ arĩa mena ũcaitani, andũ arĩa mena ũcaitani. America is a non-go zone. Rĩu nĩ he rĩera rĩracenjia. Na ona andũ ona kĩrĩa ona ambassador America nĩ aracicainire, augire ndegweterera nĩ kwaiyũa. Ndangĩeterera January. Aca. No ũcemanie na mũtumia wĩna ũhinga, na tondũ itunda rĩtigũaga kũraihu na mũtĩ rĩ, ona andũ ao no hinga. O ta ũrĩa ũgũcemania na mũndũrũme nĩ hinga, na rĩngĩ ona andũ ao no hinga. Ĩ ũkoywo nĩ mũndũrũme agagũtwara kwao, mamu wao akorwo agĩ ũguo agathekatheka, no ndarakwĩra mũndũ ũcio na nĩ mwana wake, nĩ arĩ family. Auga karimũ henio tu. Ĩ ũhinga wĩho atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩra mũndũ hau he irima nĩ ũkũgwa. Ũgwetu. Ũgwetu. Mwanake ũmwe gwĩka ũguo agathiĩ akaracia kũndũ ĩ. Na kũu aracirie nĩ akĩcemania na mwendwa wake akĩgĩtwara indo, no family no indo maroya na matiramwĩra nĩ kwarehetwo indo hĩndĩ ĩngĩ, na gũtirĩ igongona rĩa ũgĩkũyũ Rĩigagĩrĩrwo rĩngĩ. Rĩigagĩrĩrwo rĩngĩ, nwanyita? Rĩu rĩ, mwanake marĩkia kũracia rĩ, nĩguo maũndũ manjĩrĩirie kũmũkora, maũndũ maritũ. Akeragwo mũndũ akamũthaithaga akamwĩraga meni ona ũngĩkĩracia wega kũngĩra ndũkĩndũmĩre marriage certificate njikare nayo. No ũramwĩra? Ĩ mũndũ Mũndũrũme ũngĩ? Mũndũrũme ũngĩ. What? Tũthireti tũhana ũguo, tũhana ũguo, na tugaga atĩrĩrĩ na gĩkũyũ kĩega, gĩkĩ nĩ kĩritũ hanini no nĩ ngũgũtaũrĩra. Kĩrembwe kĩa mbwe kĩninagwo, kĩrembwe kĩa hiti kĩninagwo no hiti. Hiti rĩrĩa ciatharĩkĩra, ciatharĩkĩra mũciĩ ciarĩa mbũri rĩ, nĩ harĩ kĩrĩa itigagia. Kĩu gĩtigagio rĩ, gĩtagwo kĩrembwe. Na ndũngĩkĩoya ũrĩe, tondũ ĩ hiti ĩno ĩrarĩ na mũrimũ ũrĩkũ? Mũrirũ. Mũrirũ. Rĩu rĩ, nĩ gĩkĩoyagwo gĩgateo. Gĩkũninwo nĩkĩ? No hiti. No cirĩcokera. No cirĩcokera. Ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩa mũndũ egwĩka, ekwĩka maũndũ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũrogi wa mĩciĩ. Rĩrĩa mũndũ ekwĩka, ũgeciria nĩ mũndũ ũcio ũrahĩngĩca, tondũ nĩ mwamũbora, mwanyitanĩra na andũ anyu mũmũbore rĩ, na nĩ kwarehetwo ingĩ na ndũkwĩyaria rĩ, o kĩrĩa gĩgakũrĩa ũguo ũretua we tondũ nĩ wetua hiti. No kĩo. No kĩo. O nĩkĩo kĩu nĩkĩo kĩgirarĩ. Ehe. Kĩgirarĩ nĩ kũndũ kũngĩ, rĩu no wathiĩ kũndũ kũngĩ. Ndogũkĩũria nĩ Rĩu kĩgirarĩ nĩ mũndũrũme gũkoma na mwarĩ kana na nyina. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtagwo incest na gĩthũngũ, nĩkĩo kĩgirarĩ. No rĩu ndĩrenda twarie ũhoro ũcio wa ũhinga, tondũ ũhinga rĩ, nĩguo ũkunĩkaga na ũgatuthũra witchcraft. Nĩ yainire atĩ ũhinga nĩ design ya ithaga rĩa ngoma. Nĩguo kũrĩ, nĩguo kũrĩ. Judas arathekia, arathekia Jesu na I know. akamũkiss, no nĩ amwendetie akamũkunyanĩra. Rĩu kũrĩ andũ marĩ ũhinga wa gĩthemba kĩu, na ndauga twambĩrĩre thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ kĩhiko gĩtiĩgeragio. Na macũngĩrĩro ma maũndũ macio mothe rĩ, nĩ ikuũ cina kĩriga. Ũgakora andũ nĩ ahonoki, mũndũ nĩ pastor, nĩ mũkristiano, no ndarĩ na guoya wa gwĩtigĩra Ngai. Oragia atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrarĩ indo ici rĩ, ndoria kũ ciana ciakwa? Rĩu andũ matirĩ na tha. Bata nĩ kwĩhuria, nĩ kũhuria kũrĩa kwenda. Nĩ he rwĩmbo twainaga na gĩikamba ĩ. Ngange bulacia, ngange bulacia, mũtitũ ĩkĩmatha mũka, ĩkĩmatha mũka. Nĩ kucu, nĩ kucu. Nĩ rwĩmbo romantic. Atĩ ndauga ngange bulacia, ngange bulacia, mũtitũ ĩkĩmatha mũka. Na tondũ kũrĩ ikamba matwĩroragĩra. O nganga, nganga ĩhuragia. Ngange bulacia. Mũtitũ ĩgĩcaria mũka. Ngange bulacia, ngange bulacia, mũtitũ ĩkĩmatha mũka, ĩkĩmatha mũka, nĩ kucu. Au nĩ kucu nĩ kuga atĩa? Ndiũĩ. Tauga tũtuge tondũ nĩ twerwo nĩ mwarimũ na wĩ mwarimũ ndangĩkũhenia. O ũrĩa tũkũria ikamba. Ũrĩa ikamba matwĩroragĩra makenaga mũno nĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, andũ nĩ makinyanagia handũ makanjia kuona maũndũ manjia gwĩkĩka makanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo blame game. In a family setup. In a family setup. Mũtumia ũmwe rĩ egũkuĩrwo nĩ mũthuri agatigwo e below 40 years na ciana nĩ maciarĩte. O nyũmba ĩrĩa maikaraga rĩ agacemania na mũndũrũme tondũ nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ arũme thimbũ. Na mũndũrũme ũgũka agakoma gwaku na ti gwake akaruta nguo ciothe na akona toro na akang'orota. Mũndũrũme ũcio nĩ kĩũgũ kana nĩ thimbũ. Mũndũ wĩna mũtwe mwega rĩ, Gĩkũyũ augire mũka wene ndarutagĩrwo nguo ciothe. Nĩkĩo wonaga kũrĩ nyũmba cia ũgendi. O ta ũrĩa mũtumia mũtumia wĩna mũtwe mwega mũgĩkũyũ, ndinauga kabira, mũgĩkũyũ, eh, ndangĩthiĩ kũhũthĩrwo kĩmwĩrĩ kũndũ oĩ nĩ kũrĩ mũtumia mũciĩ ũcio. No arĩhirie. Ona ti kũrĩhia we woe magũrũ ũthiĩ ũguo ũkĩmenyaga biũ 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 wathiĩ kwa mũthuri ũcio tondũ mũka ndarĩ kuo. To ũkĩrĩhirie. Eh, rĩu wathiĩ kuo rĩ Narua narua. Wow. Ũngenagia tondũ wĩciragia kũraihu. Ũrarĩhia narua nĩ kũ risk. Ĩ nĩ kũ risk rĩu kũngĩkorwo hakĩrĩ kanyamũ karakiuma nĩ ũgũkĩ risk narua narua. Mũtumia ndĩarĩ gĩthemba kĩu ũrathiĩ kũhũthĩrwo kĩmwĩrĩ kwene. Mũtumia ũcio nĩ mũrogi. Harĩ ũndũ oĩ. Wĩra ndũngĩkĩringwo itherũ. Atĩrĩrĩ Kate, ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ũrĩrĩ ti gĩtĩ, ũrĩrĩ nĩ kĩgongona. Eh? No ũrĩrĩ nĩ ũninĩte andũ aingĩ mũno. Kũndũ tũkĩaria ũrogi rĩ, andũ nĩ matige kuona ithitũ kũndũ kũraihu. Nĩ mambe mone o nĩo merogete. Ũragia ndarĩirwo nĩ ciaũ? Kaĩ ndarĩire iria ngananie tondũ nĩ kũrĩ mbegũ ya gũikia ikũmbĩ, nĩ kũrĩ ya kũhanda na nĩ kũrĩ ya gũte. Rĩu andũ arĩa matamenyanagia rĩ, marĩaga cio Nginya ndutu. nginya ndutu. Afrotoxic. Akwa nĩ wa mathuna. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, eh. nĩ oire cia nĩ oire mũthuri ũcio agoka gũkoma kũu gwake tondũ nĩ mũthuri ũracũgia thĩna. Na wĩmenyerere arũme aya mokaga mahana kũiguĩrwo tha ta tũchiwawa. Nĩũĩ tũchiwawa tũikaraga nyũmba tũkamĩa nyũmba. Tũgui twĩho we. Rĩu a thikũ icio na matiroka tarĩ kũiguĩrwo tha. Ĩĩ. Maroka me sawa. Me sawa. Rĩu na, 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 nĩ ma, na nĩ moĩ kwĩyaria mũno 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 ũrĩa atendetwo nĩ mũka mm. nĩ ũrire ũguo rĩu nĩ aiguĩrĩirwo tha makenje gũikara mekũhũthĩra ũrĩrĩ ũrĩa nyũmba o ĩrĩa mm-hmm. mũtumia ũyũ thutha mũtheri rĩ mm-hmm. nĩ arera ciana mm. acithomithia gũtirĩ mwana ũreteithia mm. mũirĩtu wa mbere rĩ ahikio nĩ mũndũ nĩ amaretwo wathende Mũthendekia. Ĩĩ, yakora nĩ mũthendekia gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩ nake rĩ tũstory funny funny tũkuhĩrĩirie maũndũ ta macio Ngai wa rĩu muoyo. ũkoragia nũ wakũrogire nĩwe rĩrĩa wahe kĩgongona kĩa mũciĩ waku gĩtĩo to mũciĩ nĩ kĩgongona na nyũmba ĩtagwo nyũmba tondũ nĩkuo kũmbagĩrwo ciana ũngĩona mũthuri ũraingata mũka nyũmba ĩrĩa maikara mũthuri ũcio ti mũgĩ mũndũ ndaingataga mũtumia nyũmba no ũmũingatire angĩkorwo wĩna thingira nĩkuo gwaku nyũmba ti kwa mũthuri Nĩ- ndĩraria Wow. na nyũmba ĩyo yũmbagĩrwo ciana ndĩrĩ itherũ nĩkĩo gĩkũyũ augire nĩ kũrĩ ũtongaga na ũrĩrĩ na kũrĩ ũthĩnaga na ũrĩrĩ wanyita Ah, rĩu rĩu macũngĩrĩro ma ciana gũikara mĩtũrĩre mĩritũ gũtirĩ ũrahika na othe nĩ athaka gũtirĩ wĩna ũthiũ ũngĩthekia mwana arĩre mena nyitĩro gũtirĩ ũkĩnyitĩra kanyamũ gake nĩ tondũ kwĩ mũndũ wokire gwaku na ma na mangũ agĩtiga gwaku Nĩ njaragia na ngaria ndĩna ũmenyo tondũ kĩti kũrĩ knowledge, understanding na wisdom. Yeah, exactly. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ ũmenyo, Ũgĩ. ehe, ũmenyo, gũtaũkwo na ũgĩ. Indo icio igĩrĩ itihanaine. Kĩrĩa kĩambagĩrĩra nĩ ũmenyo, ũkamenyithio nĩyo knowledge, ũgacoka ũgataũkwo. Okay. Kũrĩ andũ matataũkĩtwo, ũgacoka ũkagĩa kĩndũ No mena knowledge. Me- me- mena mena wis- mena ũgĩ. Kahiũ kahiũ kohĩga rĩ gatemaga mwene, nĩguo ũgĩ, nĩguo ũmenyo, sorry. Mwaki wakana mũno rĩ, Wĩtunyaga nyama. Wĩtunyaga nĩguo nyama. Wisdom. Ĩhĩ. Nĩ ũmenyo. Andũ nĩ mamenyire mũno. Nona Right. Nĩ imenyi, nĩ kĩmenyi warĩgura. Tũmetaga assumed excellence. Wangura. Andũ materagwo. Na mũndũ ũteragwo nake ndagĩrĩirwo kwĩrana. Na kũmenya na kũrigwo rĩ, ti a nyina ũmwe. Ndia rĩ ĩkuaga mũthambĩri. Harĩa wĩtubagĩra ũĩ mũno, hau noho ũgakuĩra. Koguo rĩ, mũndũ nĩ endaga gũikara thĩ na ũgathikĩrĩria ũkerwo. He mũndũ ũngonie mũno na ndarĩ kũraya mũno ĩ, na twauma one nĩ ngũkwĩra nũ. Mũndũ ũngonie mũno ndarĩ kũraihu, ona haha tũrĩ nĩ ndĩramuona. Mũndũ ũcio rĩ, ekũhikia mũtumia wake, makendana ta ũrĩa twendanĩte na Esther. Tũkĩhikania twendanĩte mũno. Ona rĩu no twendaine. Nĩ rĩa kũrutagĩra ũira. Ona tiga ta ũira. Rĩu rĩu rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandĩ nĩwe nĩ Peter. Mũtumia etagwo Esther. Nĩ rĩrĩa ndarutaga rwĩmbo na rũtihitĩte, ngandĩka Pitesta Production. Ei. Nĩ wendo. Na mũndũ ũrĩa ũtangĩtarĩka gũkũ thĩ ĩno nĩ mũndũ rĩu wĩ level ĩyo ya Pitesta. Wendo wa mũcacano. Mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ aigua. Ona taya wona tũgĩtara hĩndĩ ya kĩhiko, tũmahunjagĩria, tũmera gũtirĩ kĩndũ manyitaga. Moragia mũngĩrĩkĩtie kũngĩtukĩte. Mathiĩ kũrĩa marathiĩ. Nĩwanyita? Na ũhinga ũkoragwo na andũ. He kĩũria ndĩyũragia ĩ. Na we rĩngĩ no ũkorwo wĩna ũmenyo ũnjokerie ĩ. Nĩ ũngĩthiĩ ũhiki ũcemanie na mũhikania, ĩhĩ, mũhiki akiuma kĩoro, ũngĩka atĩa? Atĩ ũngĩthiĩ ũhiki ũcemanie na mũhikania akiuma kĩoro? Mũhiki. Mũhiki kathiaga? Ũthiĩ nĩguo ndigagwo. Ndathiaga. Mekaga atĩa? Nĩgetha Ndathiaga, gũtirĩ mũhiki ũthiaga kĩoro. Ndanagĩkorwo ndĩ mũhiki, ndũthiaga. Na ti ũhinga. Ti ũhinga. Nĩ gũikara ũguo. Nĩ gũkũringana na rĩrĩ, nĩkĩ ũrĩire na nĩkĩ ũnyuire. Koguo mũndũ nĩ aharagĩrĩrio. Ĩĩ, nĩ wĩragwo ndũkarĩe kĩna. Ta rĩu most of the times hĩndĩ ya ũhiki mũndũ nĩ tũirio arĩaga tũnini, kana Weetabix na ngirathi ya iria, tũtirĩaga mũno. Nĩkĩo ingĩkwĩra ũhiki nĩ mũthako wa ngerekano, naguo ũhiki, Nĩkĩ? kĩhiko nĩ ũtungata. Wedding is a drama, but marriage is a ministry. That's very correct. Ũhiki ũkoragwo wĩ drama, nĩ mũthako wa ngerekano, na starring akoragwo e mũhikania na mũhiki. Aya angĩ makaheo arũgamĩrĩri, makaheo part yao ya kũplay. Ona mũhunjia no ahikagio mũthako-inĩ ũcio. Ũtũre na ũririkanĩte ũguo. Manogaga matindaga na iratũ ndaihu. Gũtirĩ kĩndũ kĩnogagia andũ ta drama, tondũ you are not real. Nona ũtũre ũririkanaga kĩhiko nĩ ũtungata, no ũhiki nĩ mũthako wa ngerekano. Wĩ ngari ng'emie, mũhiki ndegũthiĩ kĩoro. Angĩgũthiĩ atĩa kaĩ kuma rĩrĩa gũkĩire twatinda tũgĩgĩthiĩ kĩoro? Rĩu in a normal circumstances, ũngĩona mũtumia waku ategũthiĩ kĩoro, nĩ ũkũmaka. Tũthiaga rĩu twathiĩ kũhũrwo mbica. Andĩ andĩ maũndũ mamwe nĩ makoragwo me maritũ. Rĩrĩa tũrĩthiĩ. Ona ndwĩ MC akĩrũgama atangathĩre andũ na ambĩrĩre na mwena mũhiki na mũhikania, kĩoro kĩanyu kĩ mwena ũrĩa, no tatera mũtwe mwega ambĩrĩre. Na athuri mũgũnda. Athuri ng'ano Athuri ihana. Mũgũnda. Actually, let me, koguo ĩkoragwo ĩ drama nene mũno. Now rĩu rĩ, the reality ĩcokaga kũhĩta thutha ĩ mũndũ ndahikagia atathiaga kĩoro rĩ, karĩ mũthemba u. Rĩu mũndũ ũyũ ũngonie rĩ, atwarirwo kwa mũtumia, agĩthiĩ agĩaka nyũmba ya ihiga, arerwo nĩ mũka atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ twake tondũ no tũbutwo wĩra, na nĩ wega nĩ mũtumia ũramwĩciria, na nĩ gwakwa ndaheirwo nĩ matha maikarĩte rĩ. Mathakĩrio. Ona nĩ thitima mathire gwĩkĩra, makĩona mũgũnda wandĩkĩtwo rĩtwa mũthuri. Ũragia kaĩ njakĩte kwene? Ĩhi nĩ kwa matha hau na wanjĩrĩte nĩ gwaku. Kwĩ kwa matha rĩ, no ta gwaku, na tondũ andũ acio nĩ manjĩrĩirie nginya gũthomagĩra ibuku kũu mũciĩ rĩ, nĩ mathe macamagia magathoma ibuku rĩ, na nĩ Katiba. ũthoni, na nĩ ũthoni. Makĩte kana matakĩte? Makĩte maka ũthoni. Makĩ mwagĩaka kĩrĩ kwanyu? Ĩĩ, nĩ ũthoni. Egũgĩthomera kũ? No nĩ ũthoni. Maciara mwana rĩ, ũrĩa ũtuĩtwo kwa mũthuri nĩ asurvivire, wa kũu agĩkua. Na maũndũ mangĩ andũ nĩ matige gũthaka namo, mabũndĩte gĩkuũ na kĩndũ kĩrarehe gĩkuũ ndũkende itherũ nakĩo. Nĩkĩo ũthoni ndũraragwo. Na ũngĩona andũ matarĩ na ũmenyo marathiĩ gũkorokera indo cia thoni, andũ acio nĩ akĩgu. Na tũthomaga rũgano rwa Jakubu, andũ makona tarĩ karũgano kega mũno, no konanagia ũrĩa ũngĩkorwo wĩ ngombo. Nĩ ũrona nginya Rachel ona kahika, na nĩko karĩ the most lovable, nĩko kendetwo mũno, nĩko karĩ ga slay queen, no kaiyĩte gĩthito. Mĩhianano ya ithe. Ĩĩ, goke wĩ gakuĩire ũ? Mũrũme. Mũrũme anagĩke nĩgetha ndakenderea mũno kokendwo. Koguo ngo mĩhianano ĩno ngo yarĩ ya ithe rĩ. Koguo nĩ kuonania mũtumia wa Labani onake arĩ o mũrogi. Ona nĩ ithe Labani arĩ mũgongoni wa Ngai. Na nĩ cio ciakua? Ĩni, na nĩ kũiya ti kũneo. Ndũĩ nĩ arorete ithe akona ithe he kaũndũ ekaga kĩhindi akona ge kega mũno. He mũthuri atanahurũka anjĩrire e wome Mario akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri nĩ ndakũigua ĩndo ndakorwo gwa coro. Kĩnjĩra gwake rĩ nĩ ekwenda gũtiga maũndũ me sawa tondũ nĩ ahĩngĩcirwo nĩ mũndũ wĩho. Nĩ athikĩte nyũngũ mwena ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ agathika njogoo. Rĩu akĩndũmire ngacithikũrie. Ũmũthĩ ndingĩthiĩ gũthikũria no hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire na ngĩkĩmwĩra akĩrĩhe andũ a gũthikũria. Ĩĩ kũnyita na nĩ mũthuri wanyu na gũkũ Western rĩ nĩ njikarĩte Gĩthumo. Na actually 27 of this month ndĩ Gĩthumo. Andũ arĩa twathomaga nao Bibilia ĩtagwo Victory Bible School from Canada, tũracemania nao na timu kuma Canada nĩguo tũgakorwo. Rĩu kĩndũ kĩa mbere wambaga watonya Gĩthumo wakinya Nyamacaria rĩ, ũtũngagwo nĩ mĩciĩ mĩake ĩtarĩ mĩirige. Gĩthumo andũ maikaraga gĩthũngũ tondũ athũngũ no maikaraga gĩthemba kĩu. No rĩu kũrĩa gwa athũngũ nĩ security kũrĩ. Security ĩrĩa ĩ kũrĩa rĩ ti ya andũ kũrorwo nĩ thigari kana kĩ kana CCTV whatever. What there is, mũndũ akua mwenye boma athikagwo thome. Na ũcio nĩwe ũrangĩraga mũciĩ ũcio. Nĩwanyita? Thome harĩa mũragera. Ĩĩ, na andũ matoĩ ta rĩu he mũthuri mũrata wakwa ũgũthiĩ na rori agatwara na kũu mbaũ, akaribathi agakinya mbĩrĩra. Ahũrĩirwo thimũ akĩrwo acoke arĩkia gũkinya Rĩmuru acoke he mũndũ akinya. Na rĩu nĩ thigari ciahũthĩrirwo gũkĩribotwo acokire rori ĩyo ĩtarĩ mũrigo athiĩ gũgekwo tobiko kũherwo tondũ nĩ aribacire agĩkinyanga mbĩrĩra kũrĩa kaburi nĩ yoyagwo na ũritũ ti ta gũkũ gwitũ tũthikaga andũ tũkarahagania tondũ andũ acio makuĩte nĩo twĩtaga ngomi nĩ marĩ ugi mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa me muoyo. And these people adore them very much. They respect them. Nĩ marĩ na nĩkĩo wonaga nĩ ũiguaga mĩgũnda maguta maguta Gĩthumo. Gĩthumo gũtiendagio mĩgũnda. Nĩ mendete andũ acio. But to me, this is witchcraft, pure witchcraft. Ta tũthomere thĩinĩ wa Isaia 8. Ũhoro wa kwa andũ arĩa makuĩte. Yes, kana gwĩtia ũteithio. Ta thoma Isaia 8. 19. Nĩgetha ũtaũkwo. Isaia? Ĩĩ, 8. Na nĩ ũgwĩkanga narua. Nĩ ndona tũrahimbũria kahora. Nĩ kũma gwa thikũ ici. Ndikoretwo ngĩigua wega. Nĩ ngwendaga ĩyo nĩyo Ndikoretwo ngĩigua wega, ndĩratwarwo kahora Nĩ thikũ mbũthĩ ici. ĩyo ngwendaga ũrekererie. Ndikoretwo Haya, ngĩigua wega. Isaia 8. Ndĩratwarwo kahora. Thoma 19. Isaia 8, Isaia chapter number 8 verse number 19, right? Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke, makĩnugunaga rĩ, morie atĩrĩ, githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we? Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo? Nĩ kaba mũtũĩre watho-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba mũtwĩre wa- Mũtuĩrie. Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Ũguo nĩguo onao makoiga makorio matarĩ mwĩhoko na kũrokerwo nĩ mũnyaka. Nĩ ũguo. Ũhoro ũcio ningĩ no ũcoke ũthome, no rĩu nĩ tũkũmera First Samuel chapter 28. Ona no tũmĩthome. Nĩ ndaihu, verse 3 to 25. Nĩ Samuel. ndaihu. Ĩ, Samueli wa mbere. Nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ũrĩa wathire gũkĩria ngomi, kairĩtu karĩa karagũraga, tondũ Ngai nĩ akirĩte ndaragia. Rĩu magĩthiĩ, akiuga areherwo kamũndũ mũgo, na nĩ oragithĩtie na akaingatithia arogi. Na mũndũ ũgwĩtwo Samueli, rĩrĩa areheirwo mũtumia ũcio amũkĩria rĩ, mũndũ mũtumia ũcio nĩ amenyire ũũ nĩ Samueli, nĩ Saũlũ, tondũ Saũlũ ehananĩtie, agekĩra, he impersonated, agĩkĩra nguo ndangari nĩgetha ndakamenyeke. Rĩu rĩrĩa ngomi ĩno yokĩrio, nĩ augaga atĩrĩrĩ, "Ũkwenda kuona Saũlũ? Saũlũ augĩte arogi moragwo, wenda kũnjũragithia nĩkĩ?" So nĩ okĩrire na akĩaria na njĩra nene mũno, no nĩ mũndũ mũgo, na nĩ ũndũ wa gũdisturb ũkiri-inĩ, akiuga, "We na mũrũguo Jonathan tũgũcemania ũkiri-inĩ." Tiguo Tũkarie. Tũkarie. Tũkũ Koguo Tũcemanie gũthiĩ twarie kũrĩ athuri. ngomi no megũkũgĩra. And be warned, rĩrĩa ũkũrota na andũ acio makuire, whether ũrarota na andũ marĩ ngumo, the saint like T.L. Osborne kana Bon K, whoever arĩ your spiritual father, ũkĩrota na andũ acio, that is witchcraft, tondũ nĩo mokaga na kĩndũ gĩtagwo familiar spirit. Tondũ ũririkane, caitani ehananagia na mũraika wa ũtheri. He masquerade as the angel of light. Koguo aroka na kĩrĩa we wendete mũno. Nĩ ũĩ nĩ wendete mũhunjia, koguo agakumĩrĩra kĩroto-inĩ. So refuse mũndũ wothe wa kumĩrĩra kĩroto-inĩ, that is witchcraft. Na kĩti nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, what is witchcraft? Witchcraft is a supernatural system that controls and manipulate your soul, your will, your mind and your emotion. Mind nĩ kũrĩa wĩciragĩria, emotion nĩ kũrĩa wĩigua nĩ wahũta, nĩ wanoga, nĩ ũkwenda gũkoma. Waigua kũrĩra. Ĩĩ, kũrĩ andũ magaga toro, no ndaraga toro tondũ nĩ rĩrĩ nĩ gũ suppress wa suppressetwo nĩgetha ndagakome. So your emotional is controlled. Ti ũikare wĩ arati ũguo, nĩ ũtuĩke Zombie. Zombie and ũkaimwo appetite ya kũrĩa. Your emotional, ũkaheo ũhoti ũcio wa kũrĩa ta wĩna mũtego nda, ũkarĩa na ndũrahũna na ndũranora na ndũrathebea, nĩ tondũ your emotional is controlled. Nĩwanyita? Koguo rĩ, nĩ tũrĩ mĩthemba ya ũrogi. Nĩ kũrĩ witchcraft ĩtagwo buried witchcraft, ĩrĩa ĩthikagwo kũndũ, ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ mũthike ithitũ kana mĩano, ũgakora kwĩ matumbĩ mathikirwo, kũrĩ ndinoho ciathikirwo na indo Oh, Jesus. indo ciĩ magigi ciohirwo na mũnyore igathikwo Oh, thĩinĩ wa God. nyũmba. Those are what we call buried witchcraft, na nĩ affectaga arĩa mokaga gũikara kuo, whether nĩ nyũmba kana tĩri. Ũgakoraga indo itira respond because thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ kũrĩ indo thike kuo na ikĩrongorerio na ũndũ fulani. Ikĩrongorerio. Na nĩkĩo tũgĩkũra tĩri, tuoyaga tĩri ũcio tũgatwara tĩri-inĩ ũrĩa ũngĩ twagũra. Nĩ ndĩgũtarĩria ũhoro wa gũkũra tĩri. So we have the buried witchcraft, ĩrĩa ĩhandagwo nginya kũndũ kwĩ njũĩ. Wakora njũĩ-inĩ nĩ rwahandwo indo icio, ĩkahandwo mũgũnda kwa mũgũnda, wakora mũgũnda ũcio gũtũra na mbara nĩ Mĩhaka. mũkagera na mĩhaka ng'ano cia hau rona. Nĩ kũrĩ witchcraft ĩtagwo sprinkled witchcraft, ya kũminjaminjio. Rĩu ũkonaga nĩ concoction ciatukanio, probably tũmathugumo, mũndũ mũkaikarĩte thikũ ta 3, 5 ategwĩthamba, 7, agacoka akerwo kĩrĩa ũgathuguma kĩu wĩkĩre gacuba. Ti ndagĩtarĩ aratwarĩra, aratwarĩra mũndũ ũkũhota kũhũthĩra concoction ĩyo, nĩgetha mũthuri wothe ũrenda gũkĩgio na anagwo agathiĩ agekagĩrwo kadose o kanini tu na ga syringe, agekĩrwo tũmaĩ akanyua, agekĩrĩrwo ũguo gũtatĩria gatata, nĩgetha ethambe. Ethamba rĩ, akagĩa na ũtumumu. Nona, that is what we call sprinkled witchcraft, ĩrĩa ĩminjaminjagio thingo-inĩ, ĩkaminjaminjio exit na rĩingĩrĩro kana miumĩrĩro ya kũndũ. You see that koramaka. Koguo rĩ, and actually what the devil does, what witchcraft mekaga rĩ, they counterfeit what we are supposed to do in the Bible, tondũ nĩ tũtukanagia maĩ tũkaminjaminja, tiguo, na cumbĩ. And therefore let us be very careful. Ndũgecirie mũndũ tondũ nĩ aratukania maĩ na cumbĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ kũhoya arahoya. There is a lot of witchcraft in the doing of that. Na andũ angĩ No, does it mean it is witchcraft gũkorwo atĩ nĩ ũratu gwĩthamba na cumbĩ ene? Aca. Cumbĩ nĩ Aca. cleanser. Nĩ Right. cleanser. No rĩu ndauga atĩrĩrĩ, arogi nĩ marongoragia gwĩka maũndũ macio and in the sprinkle Na declarations. No ngwete ũhoro na wa gũtuanĩra mata, gũthũra mata ũguo ta nyoka. Kate, I don't think it will be comfortable ngĩkwĩra ndĩ bishop and I'm anointed, ngĩkwarĩria, ngĩkũhoera, ngũitĩrĩria mata. That is not comfortable. Comfortable. Nĩtũkũrorana. It's very detestable. Nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega, tiguo? Atĩ ngĩtua gũkũnengere mbeca ũguo ngatuĩra mata. No nga mũciari. Ona hau nĩ tumĩte kũ nĩ tumĩte. Ĩhĩ, mũciari reke. No wega gwĩka ũguo, no wega gwĩka ũguo, no rĩu rĩ, as a believer, we don't go to that line. Tondũ kũrĩ athuri nginya marakaraga agathuguma thĩ. Athuguma thĩ, agakuoha na njiaro ciaku. Kũrĩ atumia marakaraga na nĩ akũrũ, acera kwa mũrũwe kana kwa mwarĩ, aka make sure nĩ arũgama ũguo, agathuguma hagecora karima, no kĩrĩa areka nĩ kũmũnina. Na kaheta ngu. Ta gũkũ gĩthii, gũkũ gĩthii, mũirĩtu ahika, kĩndũ kĩa mbere nyaciara no nginya oke na haha thutha wa nyũmba athugume ta ng'ombe ũguo tũrima. No ũthiĩ thutha wa nyũmba ũkorage tũrima kona na kona. Ĩyo nĩ njĩra ya kuoha. Gũkũnyita ndũkanaume kũu. Ona ũngĩkona marĩkũ na ũtecwo marĩkũ kũu, ndũkauma. Hey. That is sprinkled witchcraft. Ta reke ngũrie on that note, ngũrie atĩrĩrĩ, he mwanake woka mitandao-inĩ very powerfully o rĩu mũthenya ũngĩ na ara defile thĩ ng'ima, thĩ ng'ima. Ara defile thĩ ng'ima tondũ nĩ mũndũ wĩna ũkomete na atumia magana mau na arauga 250 nĩ ribaro. Ena haha Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. Rĩu rĩ, Aretwo nĩ Konga. Konga, anga konga. Na mũthuri ũcio nĩ a defile thĩ ng'ima. I'm trying to think of witchcraft ta ĩyo ya gũikio nginya rĩera-inĩ ũguo through immorality, tondũ nĩ a defile meciria ma andũ. When we talk of West Africa, what comes in your mind? Cash crop ya kũu rĩ, ugaga nĩ kĩ? Sometimes it's witchcraft. Mũndũ angĩkwĩra arathiĩte Nigeria rĩ, na matũra macio mena kũu rĩ, that's what comes in your mind. Amwe aitũ nĩ twanathi Nigeria na kũhunjia. Ndirauga level ĩyo. There are people who go there to do weird things, eh? Magatwarwo makaburi-inĩ na makaheo mbete Jesus. Nĩgetha arongoreria, and these things are there. Could it be ona mũndũ ta ũcio e thĩinĩ wa maũndũ maya ma witchcraft? That is pure witchcraft, because gũtirĩ mũndũ no mongĩruta mawĩra ta macio. Gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩhota wĩra ũcio. Kĩti nĩ wĩra mũno wa mĩnoga. Na nĩ arerekondi. Angĩkorwo mũndũ wa gũconga mahiga arutaga cati peke yake rĩ, wĩra ũcio mũndũ akoragwo aigĩte nguo ciothe thĩ. Rĩu andũ makiuga nĩ njana ĩraruta wĩra mwega. Ĩĩ, no nĩ witchcraft. Ĩiyũrĩtwo nĩ ngoma. Nĩ icio na tibangi. It's beyond. Rĩu he producer nĩ ngũkwĩra tathiaga kũina, twakĩina rĩ, andũ magatinda makenete kũu ta nĩ ũkwerio eri Jamila, magatinda mũthekete, kumbe arugagĩra andũ turungi agekĩra bangi. Andũ mainaga makenete. Eri Jamila erĩga kũhe story ĩyo tumĩte kũraihu. Inyuĩ mũthire kũina inocerete kuma gĩcagi na njana kanyua turungi, ngeciria nĩ kwendwo, no nĩ bangi. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ black magic nĩ tũkũmĩaria. Nĩ kũrĩ drinkable and eatable witchcraft, ũkekĩrĩrwo indo irio-inĩ kana maĩ ũnyue, itigũgũthũkia mwĩrĩ, no nĩ harĩ ũndũ igwĩka. Tondũ nĩ nongorerio ũndũ fulani. Nongorerio ũndũ fulani. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ ngĩ advice atumia na ti kũhũra mama mboga, mboga cia gũtinangia ũkagũra thoko ũgeka kũrugĩra mũthuri, itirĩ ũritũ ta iria we wĩtinangĩirie, tondũ nĩ irĩ nongorio. Cabaci ya kũgũra mũkawa na ĩno ya kũruga nĩ ĩrĩ chemist ĩnyitanaga ĩgakũnyitithania na mũthuri, ũgĩkanda, ũkĩruga. Maguta macio magĩtararĩka. Nyama ya mbucĩrĩ na ya gũthĩnjĩra mũciĩ, they are two different things. No ngorio ĩyo, nguo iria ihũrĩtwo nĩ mũirĩtu wa wĩra na nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ ũrarĩha akaruta macini-inĩ, na ciaku iria woete na moko maku ũka iron na ũkahũthĩra moko maku, nĩ irĩ ũhoti ũcio wa bond kũmũrehe hamwe. Nĩwanyita? Na koguo mũtumia ngatha nĩ emenyagĩria gũkimaga gakima onokorwo no ka mũthuri kanini tu, ũgakima na ũka make sure nĩ wa serve mũthuri. Na ũndũ ũcio ona mũngĩkahĩtania he kĩndũ gĩgagũtetera nongorio. Nĩkĩo wonaga mũndũrũme angĩharũkwo nĩ ũhĩ, aheo irio nĩ mũka kana nyina aite, nĩ eroga no akararĩra. Mũndũrũme agĩtwarithia ngari ũguo angĩmemia ngui akinyange ngui nĩ ĩrĩ mwene indo cia thakame riganĩrwo. Rĩu kwĩ maũndũ andũ mekaga makeroga. Nĩ ũrona ũkaneo indo na indo icio ciarongoreirio ũthiĩ ũgathike baba wanyu, ũgacioya ũkongerera biacara-inĩ yaku, nĩ weroga because no ikage icio ciarĩ cia mathiko. So there is what we call drinkable and eatable, na nĩkĩo nganagia andũ kũrĩa mohiki-inĩ ũtara understand nĩ maũ mothoni-inĩ and particularly mathiko. Ndũka ĩkĩra Ngai tu ndũkanahote, tondũ indo ingĩ kũu ikoragwo, and actually gĩkuũ kĩa mũndũ wĩitĩte kana mũndũ ũragĩtwo gũkoragwo rĩera rĩna judgment. So na andũ arĩa nao mokaga gũciruga rĩ, aingĩ no moke tondũ ndũĩ mũndũ ũcio oragwo harĩ o agent igĩtũmagwo nĩgetha inyuothe mũthirĩre ho. Ndũkũigua handũ andũ megũthiĩ na haha Nanyuki na mathiĩ mathiĩ kĩmathiĩte ũthoni andũ 13 magakua onokorwo Nĩ Mĩrũ. Tiga Mĩrũ, Mĩrũ makuire nĩ accident. Gaka nĩ story kangĩ kana haha Nanyuki. It's another story. Na ũkĩrora rĩ, it's not really food poisoning, nĩ witchcraft. Mũndũ nĩ ekũmũnũha amũnine. So that is drinkable and eatable witchcraft through water. There is a connection ya kũrĩanĩra. Ĩĩ, na rĩu ti guoya tũrenda kwendia, no nĩ kũhegia andũ. We don't just trust everybody. Harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ ũnũhu ũrĩa andũ menaho. Ona mũirĩtu wakwa graduate, ĩta outside caterers ũrĩhe ũthiĩ ngarama, tondũ atumia arĩa ugaga nĩ airu aku atataguo magĩũka kũruga irio icio nĩ megũkũrogera mwana. Ndakona wĩra, ndakahika. Ĩĩ, through kũruga, tondũ mũthenya ũmwe nĩ ndĩkũbundithia nĩ kũrĩ kitchen witchcraft. There is also green witchcraft. Green nĩ ya maũndũ ma mũtitũ, mahuti ma mũtitũ. Mwathani. There is cosmetic cosmo witchcraft ĩrĩa ĩndiraga na astrologers, ũthomi wa njata na indo ta icio. Nona koguo rĩ, witchcraft nĩ very diverse. No ũmũthĩ rĩ, nĩ ũndũ topic Just ĩno lay it down. We lay down. Njugĩte ũguo no nyende twarĩrĩrie rĩrĩ, Kate, signs ya kuonania wĩ mũroge. So which are these signs that indicate there is probably witchcraft over your life? Number one, certain pattern of chronic diseases, mĩrimũ ĩtahonagwo, ironda cia nduĩra, mũrimũ wa ngothi, kũhũrwo nĩ stroke, kĩbaba, those kind of things. Stroke ciothe no nĩ Aca, ti ciothe. Nĩ witchcraft. Aca, ti ciothe. There are others which are sent na mĩrimũ ĩtagwo malaria nga ya mũtwe, ũkona mũndũ ũcio agũthwo na malaria ma Nĩ mũtwe na matũire malaria. No, ndũĩ rĩu rĩ, witchcraft can Ĩĩ, no nĩ mũrango njũĩ no kairĩtu ũhingũke. Kagũthĩtwo ũguo. Ĩĩ, yona hiccup, ũkona mũndũ nĩ hiccup gakamathuna Ngai. tondũ nĩ witchcraft. Nona mũndũ akarĩa mũcere na mũcere ndũĩ ndũngĩgũita ti ta ngima, ũkoiga mũndũ ũcio nĩ aitwo nĩ mũcere. Nyama nĩ ya gũita, na andũ matige kuoya ngoga atĩ mũndũ ũcio ararĩire nyama tondũ anga kĩ anga kĩ. We are dealing with the people mena rĩrĩ, mena spirit ya gũtũma bad omen nĩgetha ma inflict pain thĩinĩ waku, atĩ mũndũ nĩ aragĩtũkire kũgũrũ. That is witchcraft, because even ũhoro wa body aching, akora nĩ ũraturwo nĩ mwĩrĩ na ndũ understand, and that spirit is in Isaiah of the spirit ĩtagwo nyoka ĩtagwo Leviathan. Levithia. Levithia ĩgakũnyita, ĩgakũgandamiza, ũkaiguaga ũnogereire, ndũramenya nĩkĩ, ndũhota kũhoya. Those things are there, okay? There is shadow, being monitored by a shadow, kĩruru na ti gĩaku, ũgathitũka. No wone mũndũ akĩũra na hatirĩ kĩrĩa arorera, no nĩ kĩruru, tondũ nĩ atũmĩirwo kĩruru gĩa kũmũbuataga. Monitoring spirit. Yes, through a shadow, ona ĩrũraya kana ĩkũrĩa guothe arĩ, kĩruru kĩu gĩkamũkoraga na gĩgakamũkĩria toro. Na ndĩraria maũndũ to gũthomera, nĩ hĩtũkĩire maũndũ maya. Niĩ nĩ twaikaraga nawe ngakwĩra ndio hawa, no ndũramona. Ĩi. Nĩ ndarogetwo nĩ mũikamba mĩaka 10 ndiaragia. Ũrĩa wakuongithagia. Indo ciaceraga gũkũ ũguo ngaigua tũthumuni ngĩthecathecwo. People, stop joking, there is witchcraft. Ũrĩa wagũikĩtie itara. There is also spirit of rejection. Ũkamenwo, ũkona ũkarigagwo andũ marakũria Na gũtirĩ ũrĩa wĩkire. Ĩĩ, wandĩkwo wĩra, the first person gũtuĩka victimized rĩ nĩwe. Ũkamenwo nginya nĩ andũ anyu. Spirit ĩyo ya kũnyararwo, kũmenwo, hatred ĩ igũrũ mũno, rejection. Nwanyita? There is another sign. They used to be very bright and brilliant in school, no all of a sudden ũgatuĩka dull, karigagwo what went wrong. Mũndũ watongoragia mathabu, mũndũ watongoragia any subject, no rĩu ũmũthĩ ũyũ ndũranyitithania, because your soul nĩyo ĩgambaga kũnyitwo mĩgwate, will yaku na mecirĩrie maku makahingwo, ndũrahota gwĩciria. Na harĩ kĩndũ twĩtaga uncontrollable immorality and alcohol. Konaga mũndũrũme aumĩrĩte bara ũguo, ndarĩ na ũru, nĩ very smartly dressed, no nĩ ekuona mũndũ mũka na ndamũĩ, akamumagaria, atonya ngari na tikwe gũtonya, agatonyania nake, acuka agacoka kũrĩa auma. Those are spirits. Mũndũ ũrathiĩ supermarket ũkona mũtumia wĩna ihu, ti kwenda arenda gũteithia, ona mũndũ wĩna ihu akamwĩrirĩria, akamũbuata. Those are spirit, uncontrollable immorality life and alcohol, uncontrollable, tondũ alcohol, njohi nyingĩ iria iranyuo ta gũkũ Gĩkũyũ rĩ, nĩ thumu. Ũgakoraga kũngĩ ciĩkĩrĩtwo nduramu thuruarĩ ya atumia. Na mbura. Na mbura, indo icio cio na padi, indo na mbĩa, ũgakoraga indo icio ciothe rĩ, ti cia kũgagatia njohi, ti cia gũtũma njohi ĩhĩe. You see that? You know gũcunga. There is witchcraft ya mũtumia akerwo athiĩ akie mwaki, onie ndũrũme mwaki taganĩtie magũrũ ũguo, tondũ nĩ arerwo onũhe mwene ndũrũme. It's there. Atĩa? Mũndũ ũcio atagania mwaki, athiĩ ti mwaki arota. Remember, nĩ ahetwo instruction. Rĩu rĩ, mwaki ũcio na kĩrĩa aheaga mũthuri ũyũ cianyitana, mũndũrũme ũcio egũtũngana na mwaki. Na kũrĩ andũ manonja mũndũ agathiĩ ũguo akagĩa accident nĩ ũndũ wa kengũhĩgia kit. Imagine ũikarĩte o mwaki-inĩ. Eni. Wĩnũi. Caitani kaĩ nĩ arutithirie andũ wĩra. Wa biũ, wa biũ. Ũteng'ũke ũguo mwaki-inĩ ũrongoreirie mũndũ. Eni, oka muonana nake gũtũnga aga kunĩka magũrũ, arogi me maũndũ maingĩ mũno, njũria ngwĩre. Wamũnũhĩra kĩ? Ũkonaga mũtumia aikarĩte ũguo, rũhĩ nĩ kũhuha arahuha, nĩwe arahuha kũrongoreirie ũharagane, karoria na gũkũ. You see? Mĩena ĩna. Ĩĩ. Tũguoya tũrĩa tũmbũkaga, tũrĩa twa ngũkũ twa thĩinĩ, nĩ twaraigĩrĩra rũhĩ. Agokĩra tene mũno rĩrĩa marateire nyina, agathiĩ gũcaria ime. Nĩwona ime agacaria ime, ime rĩu arataha ime, aingĩra gĩkombe. Wĩna mbici ta gaturu hĩndĩ ya magetha, ũkarigagwo nĩkĩ rĩu maheagwo wĩra wa mĩnoga. Wa ngoma. Ime ũgĩkaihũria gĩkombe na ũrataha na gaciko rĩ, rĩkaihũra rĩ. Yeah. Producer aroria atĩrĩ, ime nĩ itũ, tondũ rĩgagũkua mũno. Ndũmũtarĩrie ime nĩ kĩ. Ime nĩ ndiu. Ndona rĩrĩa rĩkoragwo kĩroko. No rĩu rĩgũtahĩka atĩa na rĩtirĩ na mbarabu? Ndũĩ nĩ ũkombo, ndũĩ nĩ ũkombo. Atĩa? Tondũ Na rĩkoragwo gĩciko, nyeki-inĩ. Rĩu ũrathiĩ nginya mahuti-inĩ ũgĩtahagia, kũhara kũhara, wĩkĩre gĩkombe kĩihũre. Kũhara ime. Ĩĩ, ndũĩ rĩtwa, ndũĩ andũ aya ago rĩ, nĩ marĩ science ya rĩrĩ ũĩkaihũre gĩkombe nĩ rĩ. Ah, ndũgũgĩkorwo Nĩ ihera. nginya ũnogete mũno. Nĩ mĩnogo ĩyo nĩyo ĩrendekana. That means onawe ndwakĩhera we mwene. Karĩ kĩ ũgĩrire kuo, ĩtikĩo wonaga rĩrĩa mũndũ atwarwo kwa mũndũ werwo kũruta nguo, hũra ndore maita 5 ũkĩrũgarũga, huha. Na nĩkĩo kĩti wonaga nĩ arũme anini, nĩ arũme anini mũno mathiaga kwago, no matwarirwo na matwarwo maticokaga. No atumia aingĩ to mati thinkaga outside the box rĩ, no ona no erwo rũga rũga, hũra hũra ndore, no njokere. Mekwenda gũcokera tarĩ biũ ũthire gwĩka. Kwa ngoma. Ĩ. Ndirĩ ndakũhe rũgano rwa mũtumia wathire na haha gwa kanesa akĩheo magĩka athiĩ ahe mũrũme. Magĩka nĩ- Magĩka nĩ mahuti ma kũhata. Rĩu akinya mũciĩ akĩrwo thiĩ ũrute nguo ũikarĩre ũhũre ndore maita mũgwanja. Magĩka nĩ mau. Ĩ, ũhũre ndore ũikarĩire. Ĩ magũtema. Thikĩrĩria, matirenda kũmenya nĩkĩ. Ũcoke wĩke ũguo. Na nĩ very, nĩ very rough. Magĩka macio nĩ very rough. Waigua magĩka nĩ mahĩngaga mũndũ. Ũcoke But that is ona mĩnoga ĩyo yothe rĩ, what is it that you are Amba getting? ũthikĩrĩrie, ũhũre ndore, ũcoke ũmarute, ũhuhe rĩu. Aigua chemist ĩyo? Ũhuhe maita mũgwanja, ũcoke wĩte rĩtwa rĩa mũthuri maita mũgwanja. Rĩu nĩ ahotire gwĩka ma mbere, aigĩrĩire hau gathenge gegũka gakĩmarĩa. Metoro, gathenge kamacũthagĩrĩrio ũguo kahingĩte ritho, gakamera mememe. Makĩruga ngima. Memememe. Rĩu nĩ ndaimono icio itonyire gathenge. Yeah. Gathuri arĩkũ? Atĩ? Gathuri arĩkũ? Ĩĩ. We gũthuria. Maũndũ maribacire. We. Ndũĩ mũthiĩ rwogo no ũrĩa arĩrwo. Mũthiĩ rwogo no ũrĩa arĩrwo. Gakĩmarĩa mothe. Ũngĩthiĩ ta gũkũ icagi-inĩ, ũthiĩ na gũkũ icagi-inĩ ũngĩkĩmaka kĩti witũ. Rĩu koguo kwĩ ndume ĩtumanĩte ũguo. Ũcemanie na andũ mahĩtũkĩte kũu menũi. Makĩraga andũ mathire maharagane. So there is also another sign ya rĩrĩ, bad smell. Kĩhera kĩũru. Na ti thakame ũranunga. Kũrĩ mathagĩrĩrio ũnungage mai. Ona we hũra spray. Spray ĩgakunĩkwo nĩmo. Actually, he andũ ndathomire kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ harĩ kĩũndũ kĩu gĩa kĩrĩa. Gĩa gũikĩrio Ngakũhe kĩũndũ ta gĩa nguo, whatever. No rĩu witchcraft is real. Au ikagerio kĩũndũ ũnungage. He mũirĩtu twahoete nake. Na gũkũra, ona nĩ kũrĩ maikagĩrio kĩũndũ gĩa gũkũra, ũthiũ ũgakoneka wĩ mũkũrũ. Rĩu ũmenyire biũ rĩu. Nĩ rĩu nĩ ũranyitithania andũ arĩa makũhũragĩra ona amwe thimũ magakwĩra kĩ ũguo. Atĩ ũkoneka wĩ mũkũrũ Ũrauga biũ. ũkũra nginya kũmunywo magego. Kai. Wakoraga ũhanaga cũcũ. Kai. Igakwagithia riri. Because witchcraft purpose rĩ, nĩ gũgũ control. Nĩ gũthũkia. Gũthũkia. Ũgatũra wĩ sickling. Ũkĩrĩkia homa. Nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩna homa throughout? Ũkororaga throughout. Ũngĩtuĩria mũndũ ũcio. Iko shida. Throughout. Gũkorora, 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 gũkorora. Nona? Na kĩmira gĩtathiraga. There are those kind of, no, no ndirauga atĩ andũ, no, no, but it's not possible kuma January. January. Ũkorwo wĩna homa, it's not possible. There must be something. Na angĩgũturwo nĩ uncontrollably. You, nĩ kũrĩ Na rĩrĩ. mũtwe. Ĩĩ, mũtwe kwanza nĩguo gũthagwo. Nĩgetha ndũgecirie. Ririkana tugire it's a supernatural system ya gũ control your soul, mind yaku, emotional yaku. Atĩ ta rĩu ndũngĩhota gũtheka. Hey. Tindage ũgegete ũguo wĩ mũrakaru. Niĩ ndokĩraga hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnage rĩ, ndokĩraga ũkaiguaga gũtirĩ handũ hataratura. Ũgakomerwo nĩ kĩnyamũ kĩhana kĩndũgũ na ndũngĩhota kwĩyũkĩrĩria na gũitwo. Wona? Rĩu gũkĩrĩ andũ maceragĩrwo nĩ andũ acio ũtukũ ona amwe magakoma nao. He mũndũ ũngĩthiĩ nake na ndauga gũthiĩ. Warĩkia gũthiĩ nake ũguo kĩrĩa agũtigĩra maroho macio nĩ marĩgũkoraga ũtukũ magakoma nawe. Kai. Na magakuohithia nda. Kũrĩ andũ mohete nda Oh my cia witchcraft God. kĩroho-inĩ. Jesus. You understand this? Na purpose nĩ ya gũkũtihia. Na igokaga, igokaga. Ũhĩndĩ rĩ, nĩ marĩ ngai ĩtagwo Zazabuz. Zazabuz nĩ ngai ya kĩhĩndĩ. Ĩthuthagĩrwo every Thursday nĩ yakagĩrio ũbumba. Na Zazabuz nĩgetha ĩthuthĩrwo ĩkomaga na mũtumia wa mwene biacara ena ageni. Yaga kũheo mũtumia ũcio ĩkome nake ena ageni. You understand this? Nĩ gũcina Thĩinĩ wa ĩcinaga. kahinda gake ka mweri. Nĩ gũcina ĩcinaga. Yũka Nyũmba. ĩgacina nyũmba. Gatũrũ. These are spirits. Na nĩkĩo ithuthagĩrwo. Itigacine. Itigacine. Ciacina nĩ igacoka, kana no gũthiĩ. Na biacara ĩkũre. Rĩu all these things bordering thĩinĩ wa gũtocha mũndũ. O imagine ũkĩneana mũtumia waku akomagwo nake nĩ ngoma. Nĩ kũrĩ ũndũ ũcio wa unexplainable miscarriage, kũhunithia gũtaratarĩrĩkĩka nĩ atĩa. I remember a lady wanjĩrire ohete nda, mwana ũcio angĩekirwo scan kũmenyeke nĩ male, mwana ũcio no nginya angĩahunire. Atuĩria mũtumia akĩmenya mũndũ ũrĩa etaga ithe wa mũthuri wake tiwe ithe. Mami wa mũthuri wake rĩ, akomete na brother ya ithe. Oh, Rĩu that is gũthukanĩra thakame. Koguo nĩkĩo wonaga ikuũ nyingĩ, tondũ rĩu nĩ njĩra ya kwĩroga. Rĩrĩa andũ mathukanĩra thakame nĩ meroga. And actually andũ aingĩ maciaragwo na mawathe thĩinĩ wa family. Ũkarora family yanyu gũtirĩ mũndũ warĩ mawathe, no nĩ ũndũ wa gũthukanĩra thakame mũkagũthwo nĩ that witchcraft. You see that? Na kũndũ kũingĩ rĩu kũrĩa andũ ma practiceaga witchcraft nĩ kũrĩ andũ me mathĩna ma mĩĩrĩ, mawathe na kĩ na kĩ. Ona thĩna. Thĩna itself. Thĩna wa wone biũ. Nginya gatũra kau gatikũraga. Ĩĩ, nĩkuo ũkoraga nginya ngũkũ, tũkũkũ tũngĩ tũkuhĩ twĩho twĩ ndwara 7. Wanyita extreme forgetting, ũgaikara ũguo ũkariganĩrwo na ti dementia wĩ nayo, ti gũkũra, no nĩ ũgũkinya ũguo because your mind is affected. Harĩa wĩciragĩria ũkona nĩ ũrariganĩrwo. There is also ũhoro ũcio wa kũiguaga mĩgambo ũtaramenya source ya mĩgambo ĩyo nĩ ĩrĩkũ, ũkaigua he mũndũ ũragwĩta. Ngai. Guka wanyu nĩ aragwĩta. And when people start practicing prophecy, andũ nĩ kũratha mararatha, ũngĩaga balance ya kiugo kĩa Ngai, ũthiaga to the extreme, ũgatuĩka diviner. Rĩu we nĩ kũigua ũiguaga atĩ Mĩgambo nĩ ĩyo. Ndĩraigua Ngai akĩaria rĩu. No imagine tuona haha Kate nguga ndĩraigua Ngai nĩ aria. Nĩwona? Ngai anjĩra. Ngai anjĩra. Yeah? Those stories, diviners, because there is a very slim line gatagatĩ ka prophecy, prophet na diviner. Diviner and still a diviner and a witch doctor. Kamũhari kau nĩ gaceke mũno. Nĩ magonyokaga. One, iũndũ ta icio, ũndũ ta icio, tũtikagerera raini ĩyo, gerera raini ĩyo nĩ ũgũtuthũra mbara, na nĩ njũĩ nĩ ngũĩ, ndũrĩ mũcũgĩri ngũĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro wa maĩrio, maĩrio gũcia maĩrio. Ti straight. Ĩ nĩ ĩrio. Ti straight yo. Ĩĩ, nĩ raini. Ngai ũyũ waragĩria mũndũ agonyokete nũ? Ĩ, kana Ngai wa gũka gũgũthukathuka? Niĩ ndinauga ũndũ. Ndũrauga. Ndirĩ ũndũ tugĩte. Gũtirĩ tũrauga. But Kate, it's ridiculous atĩ Ngai agĩkwarĩria no nginya Agaikara ũũ. acenjie mũgambo. No. Ĩ, ĩ, nĩ gwĩkĩra hinya. Ndĩona mũnyui wa bangi anyua bangi ya ribathi nĩyo ĩ hinya. We. Rĩu nĩ tuonete maũndũ maingĩ, Kate. Rĩu kũiguaga mĩgambo that you don't know the source ya mĩgambo ĩyo, nĩ huho ũraigua. No I remember cũcũ to nĩ arongoragia maũndũ macio rĩ, tũgĩtua gũthi Kĩambũtũ. Tũgĩtua gũthiĩ acemanagia na gaturu, gaturu gacomoka ũguo kahũra tharutia ti kwega, tũgacoka thutha. Yeah? This is witchcraft. Nĩ mbũtũ nginya iria i rĩera-inĩ nĩcio irakũhe ũhoro. Haya, and sometimes nĩ njikaraga ũguo ngona nĩ harĩ gaturuth atĩ nyoni ĩyo ĩkugaga atĩa, nyoni ĩyo yahĩtũka ĩrauga atĩa, nyoni rĩu mũndũ athĩnĩkire na we ona ndũranyitithania nyoni ĩyo rĩ ti ng'ania watũma. Hey, ĩyo njagathi ũguo wona ĩikarĩte harĩa na mũcomokere ũrĩa yacomoka, ũcio nĩ irũngũ wondũmĩire njagathi, na njagathi yagĩrĩirwo yahĩa nĩ riũa ĩikarĩte Mbeũ harĩa cia Ngai. Mũcomokere ũrĩa yacomoka nĩ kũhĩa nĩ riũa mabati igũrũ rĩ, ĩto nginya ĩbacane, ĩndũ ũkuona ũrĩa yabacana njagathi ĩyo yuma ha harĩa igũrũ, nyũmba ĩyo ndĩngĩikarĩkĩka. No nginya mũndũ ũcio aume atukanie maĩ na cumbĩ, ahũre, arute wĩra mũritũ mũno wa kũhata nginya handũ hatarĩ kĩ mahuti. Inũĩ nĩ cioho. Tondũ andũ aya ma brainwashagwo, meciria mao makahingwo, ũndũ wothe wona ona wahĩngwo ũgeciria he mũndũ ũrakũroga. Nĩwona ũguo? Ũtũraga wĩ cautious. Ĩĩ, ta rĩu ona kwĩrũma, kwĩrũma, nĩũĩ wanerũma ũkĩrĩa? Ĩĩ. Nĩũĩ ti kũrogwo kũu, nĩ rĩrĩ, nĩ meciria matara coordinate. Na rũrĩmĩ rwaku. Na rũrĩmĩ rwaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiramenya ũrĩa ndĩraigua Kate. He mũgambo ndĩraigua. Ta thikĩrĩria, ta thikĩrĩria. Ũraigua? Igue, igue. Eh, nĩ acenjia, nĩ mwena ũyũ. Njĩrĩga gũcemania na mũndũ ĩ. Ena thuti na athiĩ kanitha. Hĩ, ngĩmwĩra nawe nĩ weterera ngari. Nĩ ũrĩa anjĩrire. Marokĩte hwaĩ. Marakagia mwaki wa mĩcakwe na ndwarĩ na ndogo. Mũndũ ũcio no mwarie nake rĩngĩ. He ndeto ingĩ mũngĩaria. Nĩ wa kanyugĩ. Mũndũ ũrakwarĩria ũguo stage akinya kanitha rĩ, nĩ ndeto irĩkũ egwĩka? We. Rĩu rĩ, tũtingĩnina ũhoro ũyũ, but it's I quite, know. quite interesting. So you could also be in a church. It's a church, you are singing to God, but the spirit that is there is not genuine. There is so much of manipulation. Ona? Na mbũtũ Na icio. mbũtũ cia gĩthemba. Na that kind of confusion, because any prophecy that come from God, ũrathi wothe umĩte kwĩ Ngai, ndũkaga kuorota mũndũ wĩtagwo I, me, myself, nĩ niĩ ndĩraugĩte, nĩ niĩ ndonete. It's not about you, it's about God. Tũtirahũra kũratha tondũ nĩ tũrathaga. Niĩ ndanaratha, ndanarĩrio nĩ Ngai ta hĩndĩ ya Kĩbake, nĩ ndonirio nĩ Ngai so vividly maita matatũ, ngĩonio na gũkũ Rift Valley andũ makĩoya moko na igũrũ. Ndoire ngari ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩthiĩ kũhunjia, because when God tells you, you pray or you go and preach. Rĩu niĩ ndathire tũkĩhunjia na tũkĩra andũ a kũu, cokai na gũkũ Central, kwagĩra nĩ mũgacoka. And we were that daring, tũtiamenyaga that was incitement. No Ngai tondũ nĩ ambakaga prophecy rĩ, tũtirĩ mũndũ watwarĩirie. Rĩrĩa kwarũirwo, I will never forget, it was 31st Kĩbaki atuĩka nĩwe watuĩka president. Kũndũ kũu gũkĩgũthwo, Burnt Forest. Mũtumia warĩ nduka-inĩ watũhete mũrengeti, ndamũkorire kĩrathimo Rĩmuru. Kĩrathimo nĩ kũrĩa IDP maikaraga. Akĩngora akĩnjĩra, Bishop, nĩ watwĩrire. Na niĩ ndaiguire tũkĩng'athia. Niĩ ndaumire kuo na nguo ĩno. Rĩmwe Ngai nĩ akinyaga extreme kwarĩria andũ. But we don't buy gũtũra ugaga atĩ nĩ Ngai ũranjarĩria, Ngai nĩ anyonia Kenya nĩ gũgwakana, Kenya andũ nĩ megũkua. Ngai akuonia, shut up your mouth and pray. Nĩwe wonio, tiga kũhe stress. Niĩ ndũngĩũka kũndehere atĩ nĩ ũrathi ũronirio ngĩgũrũka. Nĩ kũnjĩciria ũranjĩciria ũru. Ũrona njagĩrĩirwo nĩ kũgũrũka. There are things that mũndũ angathaga information. To ngĩwĩrĩga kũngora aranjĩra atĩ onio gwakwa nĩ kwa mandagĩtarĩ. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa maroho na mũtumia waku nĩ ndagĩtarĩ. Orĩtie information akamenya mũtumia wakwa aruta wĩra thibitarĩ. Na niĩ ndĩ mũhunjia. So that is not prophecy, that is manipulation. And koguo rĩ, ũrathi wothe ũhutagia kũheana direction, kũũmĩrĩria na gwaka. Na gũkania. Na gũkania and warning. So any prophecy that doesn't cover that is pure witchcraft. Koguo no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa witchcraft ĩ, twĩcirie atĩ witchcraft ĩ gĩthaka, no ĩ kanitha-inĩ. Ĩna andũ a Ngai. Andũ matũra makuaga maguta. Nĩ makĩ maguta? Wagũra watũria maguta kĩbeti na tũmaĩ. Kana andũ. Ĩ, ta rĩu ndĩrarĩ Germany, gũkĩrĩ handũ ndonete andũ maumĩte kũndũ kũraihu mũno maragĩra maĩ. Magakua maĩ mahiũ mathiĩ namo. Rĩu niĩ tondũ ndirĩ mũndũ mũgo, ndiatindanĩire na maĩ macio. Na Marĩa mangĩ ma Jordan. most likely macio rĩ, megũthiĩ kwendia. That is witchcraft. Rĩu rĩ, ithuĩ tũhoyaga na twĩtĩkagia by faith. But where there is witchcraft, there is a lot of fear. And manipulation. And manipulation. And the word fear stands for false evidence appearing real. Na koguo we should not be scared. Nĩ tondũ Ngai witũ ndatwĩtĩire guoya. Arĩa othe mangĩkorwo mena science icio twaria haha, na twatarĩria, na ingĩ tũtanahota gũtarĩria. Ngai ena ũhoti wa kũmũdeliver. Because greater is he that is in us than he that is in the world. Maandĩko marauga mũrogi Ndakanarekwo atũre. Ndakanarekwo atũre. That is in the book of Exodus. Maybe ũrĩkie na neo. Tũgĩthiaga kũrĩkia mwĩroreri witũ, tondũ ona mathaa maitũ ta ma ta manyitana Nĩ mainĩkĩrĩra. hanini. Ĩ, ta mathianga ũguo. Tũgũtigĩrĩra na ibuku rĩu rĩa Thama nĩrĩo tũgoka gũthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Oh yes. Nĩgetha tũrĩkie video ĩno. Na thengiũ mũno, Bishop, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno watũruta na watwĩra, na o mũndũ nĩ erore, tondũ witchcraft to ĩrĩa tugaga atĩ nĩ rĩrĩa mathire mathĩnja ngũkũ na mathĩnja mbũri. It is here na it is real, na ũngĩkorwo hihi wĩna symptoms ta icio kana hihi we nĩ wĩkaga maũndũ ta macio, nĩ tũcokererei Ngai. Maũndũ macio nĩmo mararakaria Mwathani, gũkaga mbura ya kĩmera, gũkaga irio, gũkagĩa na ikuũ nginya itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Kũna mũndũ nĩ agũra nginya gakari agathiĩ akarogotwo na gũkũ bara na iciko, na nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia. Kei tũcokerere Ngai, tondũ nĩ atwendete, na mũndũ wothe ũngĩrira, Ngai ndangĩkĩmũte. Kate, no ngwĩre atĩrĩrĩ, ona kwaria mũcene mũingĩ ndeto cia andũ rĩ, na itirĩ na ũma rĩ, nĩgetha ũhũrithanie andũ, planting a seed of discord, that is pure witchcraft. It's pure witchcraft. Nĩ tũmenyanĩrĩre na tũkĩmenye atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiũrũrũkaga ũtagacoka. Wahota gwĩciria nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũreka ũru, ũmwenjere irima wae kũgwa we mwene kana mwana waku. Wahota gũthiĩ kũgĩrĩra andũ maũndũ ta macio ma witchcraft, gũkorwo atĩ we nĩwe ũkwĩgĩrĩra thĩna. Tondũ twanakĩigua mũndũ akerwo ĩkona agakinyĩra kwaga, ta rĩu ta mbũri ĩyo yakĩrĩire mahuti, mũtumia ũcio nĩ agĩire na thĩna, tondũ mahuti mau harĩ ũrĩa megũkĩrongoreirio, koguo na nyama ĩyo ĩngĩrĩo kũrĩ ũrĩa ĩkũrongoreirio nĩ ũndũ wa mahuti macio. Rekei tũtige mũndũ, rekei twĩhoke Ngai. Ngai ehokwo nĩ ehokekaga, na Ngai nĩ mwega, nĩ arĩ hinya. Hinya ũrĩa arĩ naguo kĩambĩrĩria ndũrĩ wathira. Na ndũragwo nĩ hinya nginya Amen. ũmũthĩ. Amen. Ngwenda ugĩre andũ aya ũhoro, tondũ ndona mathaa maitũ ta mathira, mwĩroreri witũ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka nĩ tũgathiĩ na mbere, tondũ topic ĩyo nĩ nene, no twende kũmĩchambua one by one. Ongorwo nĩ ũrogi ũyũ wa kũrĩo, no twende kũchambua makĩria. Ongorwo nĩ ũrogi ũyũ wa kũhuha, no twende kũchambua, nĩgetha, because it is here with us and we cannot ignore some things, nĩgetha tũkĩhote gũkĩmenya na gũkĩ understand, ona mũndũ akĩhote gũkĩmenya angĩhoya atĩa kana angĩona ũndũ mũna-rĩ, ĩ nĩgetha nginya andũ matige gũthiĩ mehũgĩte hingo ciothe atĩ nginya nĩ ũcereirwo hana nĩ kũrogwo, anga nĩ ũthire hana, such kind of things. Ngwenda ugĩre andũ aya ũhoro na nĩ tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen, amen. Ĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Actually, Kate, nginya rũraya rĩ, nĩ kũrĩ ũrogi na ũbundithagio as a subject. Is taught as a subject. Ngai witũ amũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana na inyuĩ. Kate, ngwĩrire kĩrembwe kĩa hiti no hiti ĩninaga. Amen. Aya, kĩrembwe kĩu kĩa hiti no hiti ĩninaga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota maũndũ marĩa wĩkaga na wĩkĩte, no we ũngĩhota kwĩninĩra. Na ndahoya Ngai amũteithie na amũrathime Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrĩcemania mĩtambo-inĩ ĩno ya Kijiji Official. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime, na Ngai amũrore na amũikarie na amũgitĩre nginya kũrĩ maũndũ macio nginya ma mbũtũ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩcemania, namba citũ itirĩ iracenjia, no iria 072227 8742, 072227 8742. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom.